Thutha wa riũa inene kũgũmĩra mĩena ĩtiganĩte na gũcũngĩrĩria ng'aragu nene gũkũ bũrũri-inĩ, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ agĩte na gĩikaro na kanjũ ya magavana mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, kamĩtĩ ya mbunge ya maũndũ ma ũrĩmi hamwe na gavana arĩa maumĩte kaunti-inĩ iria ciamũkagĩra mbura nini nĩguo kwambĩka mĩtaratara ĩrĩa mekũhũthĩra kũhũrana na kĩng'ũki kĩa ng'aragu. Kagwe augĩte thĩna wa ng'aragu ũkũhũranwo naguo gũteithĩrĩria mahiũ, mĩmera ona andũ mahote gwĩtiria marũrũ maya. And we know that there is an all-government approach that is dealing with this matter, but as a sector of agriculture within the broader government effort, is also we recognize that we sit in a special place in that aspect to ensure that we reprogram some of the programs that are within the two areas that we are discussing, and the possibility of reprogramming some of the money so that it can be taken towards mitigation of the drought that we are currently experiencing. Kaunti iria cigũmĩirwo nĩ riũa inene makĩria nĩcio cikwamba gũtangĩkĩrwo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, gũkũ mĩbango ya ũheani wa maĩ na irio kũrĩ mahiũ ona ningĩ gũtangĩkĩra arĩa maikaraga mĩena ĩyo. Ũũ nĩ thutha wa magavana kũhithũria atĩ nĩ gũkoretwo gũgĩkua mahiũ kaunti-inĩ imwe nĩ ũndũ wa nyota ya maĩ. The movement of animal feeds to some of those areas that no longer have range that can no longer graze. We have discussed the issue of water and movement of water to some of those areas. We have also discussed measures that involve the cattle herders themselves, because you can also leave them out. There is no food. So there is the issue of livestock and there is the issue of people. And what we are going to do will be informed by the bigger plan at the national level in an all-government approach. Arĩ ta njĩra ya kwambĩka na gũkindĩra mĩthingi ya kũhũrana na ng'aragu mũtaratara-inĩ wa gũikara ihinda iraihu, atongoria aya maugĩte kaunti imwe itibatiĩ kũroragwo kũringana na gĩthimi kĩa mbura iria ciamũkagĩra, makaheana mũhiano wa kaunti ya Garissa ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na riũa inene. Ũkũria wa irio na maĩ ũngĩambĩkwo mwena ũcio, kaunti ĩno no ĩtongorie harĩ ũkũria wa irio na makĩria irio ta mũcere. And each county, we have agreed that the counties are going to assess what actually we need to do in each county. For example, if it is building the feedlots, if it is the storage of material for syringes and hay and so on and so forth, that the counties will assess, determine where these mitigation measures and where the location of some of those things will be, so that in future we can prepare ourselves in advance. Mĩtaratara ĩngĩ maiguanĩire kũrutithia wĩra nĩ kwambĩka mĩbango ya kũhe mahiũ njanjo nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ta ya foot na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuthũka na kũnina mahiũ. Ihinda-inĩ o rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio manjĩrĩrie kuona ũrĩmi na njĩra njerũ ta mũbango ũrĩ na kĩguni na ũrĩ na maciaro. The infusion of youth in agriculture, and to make sure that young people begin to see agriculture as a cool thing to do, because there is money to be made in agriculture. And we are certain, and we will begin a communication strategy to ensure that youth understand the truth. And the truth is that there is a future in agriculture, there is money in agriculture, there is families can get involved in agriculture. We are asking those who own the land, essentially who are the parents, to allow the young people, to be the lead people as far as agricultural activities, particularly value adding in agriculture, is concerned. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege.